ndirehoka ni munguraine wega ndi muthuri wa bururi uyu tagwo Hece Ndung'u na tunakorwo na inyuĩ mahinda maingĩ nyĩmbo-inĩ na kũndũ kaingĩ tũgĩtungatĩra Ngai na ndona arĩ wega ndĩmwĩre o kaũndũ andũ a bũrũri witũ kũringana na maũndũ marĩa makoretwo kuo na mathĩna marĩa makoretwo kuo iũndũ iria itũkorereire ina maũndũ maritũ mũno ndona ndĩmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria ta kanitha na ta bũrũri na andũ othe arĩa mendete Ngai ndĩmwĩre atĩ mũtige kũmaka tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ egũtũririkana ona nĩ atũririkanĩte tayari na itekwenda kwaria mũno ndĩrenda kũmũthomera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 o hau mũhari wa mbere kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ Ngai nĩ aririkanire Nuhu o hamwe na nyamũ ciothe cia gĩthaka ona mahiũ marĩa mothe arĩ namo thĩinĩ wa thabina na agĩtũma rũhuho rũhurutane gũkũ thĩ namo maĩ makĩambĩrĩria kũhũa. Bwana asifiwe. Rĩu mũndũ wa Ngai harĩa ũrĩ andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ na andũ a bũrũri wothe ndenda kũmwĩra atĩ Ngai witũ nĩwe egũtũririkana gũtiramakania maũndũ marĩa mahana kana ũrĩa kwĩna ũritũ athuri na atumia njoire maritũhĩirwo na ciana andũ othe gũtirĩ ũtaracaya no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ aririkanire Nuhu ona kũgĩta na kĩhuhũkanio kĩa mbura nene Ngai nĩ aririkanire Nuhu na wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ Ngai aririkanire Nuhu na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ hakuhĩ nake na kĩrĩa kĩamũrigicĩirie ũguo Ngai witũ atũririkana tũkũririkanwo na mahiũ maitũ tũririkanwo na atumia aitũ tũririkanwo na ciana citũ tũririkanwo na athuri aitũ tũririkanwo na bũrũri witũ tũririkanwo na atongoria aitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩtĩkie Ngai atĩ no egũtũririkana gũtiramakania kĩhuhũkanio gĩkĩ kana kĩng'ũki gĩkĩ gĩgũikara nginya hĩndĩ igana atĩa tondũ mbura ya Nuhu nĩ yairire mĩaka thikũ 40 no nĩ atĩrĩrĩ no yakĩire. Ũguo mũndũ wa Ngai ndakũmĩria tiga kũmaka twĩkwĩra nĩ tũnyitĩrĩire na mahoya na Ngai athaithwo nĩ athaithĩkaga. Ũguo nĩ tũrehoka Ngai na tũgetĩkia atĩ kwĩra ũndũ ũgwĩkĩka. Ũguo tigai kũmaka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amũrathime mũno eroreri a Kameme TV. Hallelujah.